Hallelujah. Praise the name of Jesus. Mwathani agocwo twakinya ihinda rĩngĩ rĩega rĩrĩa Mwathani atuhe na nĩgetha tũcoke gũtuĩka a gũcemania hamwe ona kũigua kiugo gĩake. Ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũtahana ta ĩrĩa ĩngĩ, tondũ nĩ mũthenya tũgũka nĩgetha tũcoke gũtuĩka andũ a kũririkana kũriũka kwa Mwathani. Hallelujah. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twacokia ngatho ona twakũrathima, nĩ twakũnenehia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mĩaraho ya ũmũthĩ tũkiugaga wĩ mũtheru, tũroiga wĩ mũnene na gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya ũngĩ watũhe, nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa gũtwarahũra ona gũcoka gũtuonia mũthenya ũngĩ ũrĩa tũgũkorwo tũgĩ-celebrate kana tũgĩkenerera ũhoro wa kũriũka gwaku. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ thutha wa nduma nĩ ũtheri mũnene. Na rĩu nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ Jesũ witũ korwo ndwariũkire tũtikĩrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Korwo ndwariũkire Ngai witũ tũtingĩtanagio nawe. No rĩu nĩ ũndũ wa gũkua ona kũriũka na ũhotani, nĩkĩo ũmũthĩ tũngĩrũgama na tuge tũrĩ ahotani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Twakũrathima na nĩ twakũnenehia nĩ ũndũ twahoya ũguo rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani mũhonokia witũ twahoya twacokia ngatho. Amen. Karibuni. Nĩndakena nĩ gũkĩmuona na itanamba kuuga ũndũ ũngĩ ona ũrĩkũ. Rekei ngwate cũcũ wa Ngatia ũgeni nĩgetha atũkaribishe nĩgetha tũgĩcoke tũthiĩ na mbere hau hangĩ. Cũcũ wa Ngatia wĩkuo? Amen. Amen.
dan tahu memerlukan musik. Ada moda juga dia dogen baru. Orang ramole na toma akiro akamole. Akhirnya toma orang dia jatuh ona moko. Ona dia moko aku ini kondolen. Dia masih orang dia dia dari todo pasti dia ada. Negara bagaimana jauh. Negara ada itu itu ada आणि त्याने जेव्हा तिथे जातो जातो तेव्हा जाते तरी त्यांना नाही यायचा मी तो असं झाला आता जे करू नाही कोणाला असो त्याला आता गुरु karibuni sana tunaosha ini na Malaysia ona alama makini na alama sanitari za Malaysia ona alama kodo koge ama ndio za Malaysia sasa hiyo vile ndio hata ni bagaimana orang na watu sio ndio Amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Muno, social agatia. Yodo abuto wato gemi. Thank you, Muna, to also in the Gado on the Hoko. Na nĩngwenda tũthome kiugo kĩa Ngai tũkĩhingũra kinyĩrĩra mũhiano nĩ tũgũthoma kiugo. Ngwenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 28. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩ, hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesũ mũkũririkana arĩkia kwambwo na agĩkĩrwo kaburi-inĩ na atumia makĩũthiĩ makĩũranagia rĩu hihi twathiĩ tũgũthiĩ kwehererio ihiga nũũ, no matiamenyaga atĩ already ihiga nĩ rĩeherete, na makĩrwo tonyai muone atĩ ndarĩ ho, na makĩrwo thĩinĩ wa kamũhari ga 6 makĩrwo ndarĩ haha nĩ ũndũ nĩ ariũka. Mũracaria ũrĩa wambirwo mũtĩ igũrũ, ndarĩ haha nĩ ũndũ nĩ ariũka o ta ũrĩa oigire. Ũkani muone handũ harĩa Mwathani arakomete. Na thĩinĩ wa na thiĩ narua mũkere arutwo ake atĩ nĩ ariũkĩte akoima kũrĩ arĩa akuũ. Na ningĩ atĩrĩ, nĩ egũthiĩ mbere yanyu Galili, kũu nĩkuo mũkamuona. Rĩu nĩ ndakĩmwĩra. Nao magĩkiuma mbĩrĩra-inĩ narua marĩ na guoya ona gĩkeno kĩnene, makĩhanyũka makahe arutwo ake ũhoro. Na rĩrĩ Jesũ akĩmakora akĩmoria atĩrĩ, mũrĩ aho? Nao magĩthiĩ kũrĩ we makĩmũnyita magũrũ makĩmũturĩria ndu makĩmũhoya. Hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩmera, tigai gwĩtigĩra, thiĩi mũkere ariũ ao mathiĩ Galili na atĩ nĩkuo makanyona. Kiugo nĩ atĩrĩrĩ, tigai gwĩtigĩra nĩ ũndũ matukũ macio mothe marĩkĩtie kũhĩtũka kuma mũthenya wa Jumaa na mũthenya wa ira, kwarĩ kũndũ kwarĩ na guoya na ihoru inene ona mataranio maingĩ, mataramenya nĩ atĩa gũgathiĩ, nĩ atĩa gũgatuĩka. Jesũ ũrĩa maratũrĩte nake, ũrĩa maronete na makamenya nĩ Ngai, na maũndũ arĩa metũra koimbũra nĩ mwana wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ akua na mona agĩthikwo. Na rĩu thikũ nĩ ciathira igĩrĩ, nĩ kaburi-inĩ. Ũhoro ũcio wakĩrĩ ũndũ warĩ na guoya mũno. Jesũ oka amerire, tigai gwĩtigĩra na mũthiĩ mwĩre arutwo atĩ tũcemanie kũu nĩkuo Galili, kũu nĩkuo marĩnyona.
ari na reithe witũ Jesũ mũthenya wa ũmũthĩ arakwĩra tiga gwĩtigĩra maũndũ marĩa mothe mekuo, na nĩguo tondũ ũmũthĩ nĩ tũkũrĩa gĩathĩ kĩrĩa Mwathani oigire twĩkage ũguo nĩ ũndũ wa kũmũririkana. Nĩ ngwenda o mũndũ aharĩrĩrie gĩathĩ, na nĩgetha thaa ciakinya cia gĩathĩ Pastor Kĩguro arĩkia gũtũhunjĩria no gĩathĩ tũgũcoka tũrĩe. Koguo ndĩratangatha maũndũ maya nĩgetha o kĩambĩrĩria mũkorwo mũkĩmenya, nĩgetha mũharĩrĩrie kĩndũ kĩrĩa mũndũ egũkĩhũthĩra na gĩathĩ. To mũgagĩkorwo gĩ kĩndũ special, no ũhũthĩre ona kĩndũ kĩa irio, no ũhũthĩre ona mũgate, no ũhũthĩre ona maĩ, o kĩrĩa wĩnakĩo tondũ tũgũkĩrathima. Na njoke njoe ihinda rĩrĩ ndĩmwĩre Ngai amũrathime tũrĩa mũrona tũrĩ ihoero-inĩ, nĩ tũcokete ihoero-inĩ, Ngai nĩ atwĩkĩte maũndũ mega, nĩ gũkoretwo gwĩ gũthaka, nĩ gũthaka mũno. Koguo we wohokete na no ũhote gũka gũkũ mũthenya wa Kiumia, wĩ mũgwate ũgeni no ũke tondũ nĩ tũragĩũka na nĩ tũramenyerera mawatho marĩa merĩtwo ma keep distance kana ma gũikara tũraihanĩrĩirie na ma gwĩkĩra mask. Ndarĩkia kwaria nĩ gwĩkĩra mask yakwa, koguo nĩ tũreka ũrĩa kwagĩrĩire tũrũmĩrĩre watho wa thirikari. Koguo mũtikae gwĩtigĩra, na nĩkĩo Jesũ ona mũthenya wa ũmũthĩ aramwĩra mũtige gwĩtigĩra. Ũmũthĩ nĩ ndĩretĩkia kwĩna maũndũ manene mũno Ngai egwĩka, na we woka waikara hau ikara wĩrĩgĩrĩire atĩ Jesũ ndarĩ kaburi-inĩ. Na nĩguo twainĩrwo nĩ cũcũ wa Ngathia atĩ Jesũ ndarĩ kaburi-inĩ, nĩ mũriũku. Na mathiaga makĩaragia matiamenyaga, ona aya marerwo atĩ matiretĩkia atĩ nĩ Jesũ, no aramera matige gwĩtigĩra. Koguo ihinda rĩrĩ nĩ tũkũruta mũhothi, no nyende o mũndũ wothe arute kĩrĩa wĩna mũhothi harĩa ũraruta. Ithuothe nĩ tũĩ kana nĩ twandĩkĩirwo nĩ secretary witũ, nĩ treasurer witũ, twandĩkĩrwo namba mũno ya cash-app. Ndĩmwĩraga mũtikae kwandĩka rĩtwa rĩakwa na mũtikandĩke namba yakwa ya thimũ, mwandĩke EGW2 na nĩngũrehe namba ĩyo yandĩkwo na 410 ndingĩmenya kũmiuga na mũtwe. Ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩ namba ĩrĩa ĩtwaraga cash-app gwa kanitha, na wona wathiĩ hau EGW2 ĩkũrehe Bethy K. Lewis. Ĩyo nĩyo difference yakwa personal yandĩkaga Bethy mwendwa wa Jesũ, no ĩno yakũrehera Bethy K. Lewis, ĩyo nĩyo ya kanitha EGW2. Nĩyo mũkũhũthĩra, kana we ũngĩenda gũkorwo ũrenda gũtũma ceki no ũtũtũmĩre na ithandũkũ rĩa marũa 9118 Berea Road, na nĩ gũkũ Nottingham, kana ono wandĩke ona Baltimore Maryland 21234 36, I'm sorry. Maryland 21236. Nĩngũhĩtanĩtie icio cierĩ. Koguo na ũrĩa ũngĩenda gũkorwo nĩ ũkwenda gũtwara mbeca bengi, no ũnjĩte kana no wĩte Pastor Kĩguro kana mũndũ ũrĩa wĩna namba yake, na nĩ egũkũhe akaunti ya kanitha ĩrĩa ũngĩthiĩ na ũige mbeca. Angĩkorwo wĩna mbeca baribari na ndũrĩ na njĩra icio ciothe ũngĩtũtũmĩra, no ũtũhũrĩre thimũ kana no ũhũrĩre thimũ. Namba yakwa nĩ 436 no ũhũrĩre thimũ na no kwĩre na no twĩrane ũrĩa ona mbeca icio ingĩorwo. Ngai witũ amũrathime. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta arĩa me kĩgongona-inĩ, twĩna nyina Irimũ na nyina wa Mũmbi, nĩ ngũmeta marute rwĩmbo, maine rwĩmbo tũgĩthiĩ kũhotha mũhothi. Na mbere ya tũtaneka ũguo ndĩrenda o mũndũ anyite mũhothi wake na guoko na nĩ ngũũrathima kũringana na kiugo kĩa Ngai. Mwathani nĩ twagũcokera ngatho ona twakũrathima rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mĩarahũko ya ũmũthĩ. Nĩ twoiga nĩ wega nĩ ũndũ wĩ mũthingu ona wĩ mwĩhokeku. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa andũ aku Mwathani. Nĩ wega nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtũmenyereire na ũgatũrĩithia na ũgacoka gũtũhe mũthenya ũngĩ, Ngai wa kũririkana gĩkuũ gĩaku. Mwathani mũthenya ũyũ nĩ mũnene nĩ tondũ ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa warũgamire wathire mũtharaba-inĩ ũgĩkua nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Ũgĩthiĩ ũkiuga ũhoro nĩ wathira, na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tweneana moko-inĩ maku Ngai. Andũ aku nĩ marĩ na indo iria marehe gũkũrutĩra, iria marehe icunjĩ cia ikũmi, arĩa marehe marĩ mĩhothi ya kwĩyendera, ona iria marehe irĩ mbegũ marenda kũhanda thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũyũ.
Mwathani nĩ ndagũthaitha othe ũrogecoka kũmarathima, ũrocoka kũmeka wega Jehova. Mũndũ wothe watambũrũkia guoko waruta marĩhe igana kwa igana kũringana na kiugo gĩaku na kũringana na ũrĩa umĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki, atĩ nĩ ũkamakũmbĩra cianangi, kĩmakũmbĩre cianangi rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Awa mũthingu nĩ ndakũhoya atĩ Ngai wakwa na arĩa matarĩ na kĩndũ gĩa gũkũrutĩra, mũndũ ũcio ũkinyĩte hau ena wendo mũno wa kũruta na ndarĩ na gĩa kũruta, ndamũneana moko-inĩ maku. Nĩ ndamũrathima Ngai we ũcũthagĩrĩria ngoro, we wonaga ngoro ya mũndũ thĩinĩ na ũkona meciria marĩa mahingaru. Ndakũhoya onake ũcoke gũkĩmũrathima Jehova, mũrathime na kĩrathimo kiumĩte na matu-inĩ nĩ ũndũ rĩrĩ Baba, wamũrathima kũringana na ngoro ĩno ya kwenda kũruta rĩ, agĩa nacio twakũrathima na twagũcokeria ngatho o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani mũhonokia witũ hau twacokia ngatho. Amen. Gwĩciria arĩithi witũ no tũine tũkĩruta gĩcunjĩ. Ni agora Yesu Kristo atutware wa iguru igatigona ya manaremo oriyalo kaiki Yesu ni amo karege orege atutware Mwathaniyo kariki nikambona wegana maitho ngerorera ũrĩa athecirwo na ngamenya ũrĩa athecire Mwathaniyo kariki Yesu ni agokarege arege igoro tokamenya ũrĩa atwendaga Mwathaniyo karege igũigĩra kĩyo ũhoro ũyũ njererio rũrũ-inĩ Nikweliga kuna mija wakwa Chamonokyo kariki Yesu ni ako kariki oriki Atutware igoro Tukamenya ũrĩa atwendaga Mwathaniyo kariki Mugateo nĩũndũ wa ũremi mũgatigo nĩũndũ wa waganu Mwathaniyo karĩngĩ Jesũ nĩyo karĩngĩ atũtware igũrũ Tukamenya ũrĩa atwendaga Mwathaniyo karĩngĩ agakorwo igĩrĩ ũkwenda atĩa mwendaga kĩrumi gĩa gũkũ thĩ kana nĩ ũhonokio wa igũrũ thurai muoyo rĩu Yesu ni agokarege atutware igũrũ tukamenya ũrĩa atwendaga Mwathaniyo karĩngĩ. Amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani Jesũ nĩ aroka rĩngĩ. Roka nĩ tũgũthiĩ nake na nĩgetha tũgakena matuĩke tondũ rwĩmbo rwatwĩra. Thank you Jesus. Kũina rwĩmbo rũmwe na nĩgetha nyite mũrũ wa ithe witũ
Pastor Kiguru Kugeni niwe gũtũrehera kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na Pastor Kiguru arĩkia gũthoma arĩkia kũhunjia nĩ gũcoka haha nĩgetha tũke tũrĩanĩre gĩathĩ hamwe mũthenya wa ũmũthĩ. Era kũina rwĩmbo rwa kĩroho rũrĩa rũrĩ namba 100. Rwĩmbo rwa kĩroho namba 100 nĩruo ndĩrenda kũina. Nĩ njũna aingĩrĩire mũkĩrũĩ. Ũrĩithi mũtheru Jesũ nĩ acirithĩrio nĩ afarisai mandĩki ma ndũa othe mamũrigicĩirie mathire ndutu macire mamũtegia akĩaria Jesũ akĩmahota mamiguna ũhoro makĩrwo maikaragĩra o gĩtĩ kĩa Musa makoa mĩrigo akuithia andũ na matingĩoyo na kĩara. Mũrũ wa Ngai nĩoimbũrire mehia ma ihinga icio tondũ andũ mangĩaririe ũhoro ũcio no maingatwo thunagogi matiacukirwo nĩ Jesũ. Neho nĩamerire mahana atĩ makeraga rũmurumagate ngamĩra makamĩmeria makiumbũrĩrwo nĩ Jesũ. Athethi matheragia ikombe na thani na igũrũ na thĩinĩ gwĩ gĩko gĩa ũici na ũtunyani magĩtuo Jesũ amera manambĩrĩra ike mũndũ mũguo gĩkagemio igũrũ na thĩinĩ kũiyũire igunyũ. Jehova agetia thakame ya andũ arĩa athingu kuma ya Abili na ya nabii yothe ona ĩrĩa ya Zakaria. Mwathani nĩ wega nĩ tondũ Jesũ witũ nĩ ũroka kũrĩhĩria andũ aku Mwathani, na nĩkĩo Jesũ witũ ihinda rĩrĩ rĩrĩa ũrakuire mũtharaba-inĩ ũroiga ũhoro nĩ wathira o mũthingu nĩgetha tũhotage kuoherwo mehia Jehova, na nĩgetha maũndũ marĩa mothe Ngai witũ makoragwo matũrigicĩirie Ngai magakorwo tũtarĩ namo na mage gũtũhĩngĩca gũgakinya matu-inĩ. Mwathani mĩaraho ũmũthĩ nĩ ndarathimithia ndungata yaku gũka gũtũrehera kiugo gĩaku Jehova. Nĩ ndamũneana moko maku maiko-inĩ maku ũromũrathima Ngai, ũrokĩrũgama nake mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, nakĩo kiugo gĩothe kĩngiuma thĩinĩ wake ũrokĩrathima Baba, namo meciria make Ngai nĩ ndamaneana kũrĩ we Jehova. Ndoiga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩrũgama gatagatĩ gake nawe Mwathani. Nĩegũtũhe ciugo iria araigua ũkĩaria Jehova, nĩegũtwĩra ũhoro wa ciugo cia muoyo. Ndahoya ũhingũre maitho maitũ Mwathani, na nĩgetha tũkũigue ũrĩa ũkwaria, nĩgetha tũkũmenye Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nacio ndaimono iria ikoragwo gatagatĩ-inĩ ka mũhunjia na andũ aku Mwathani, ikoya ciugo igatigarũra ũrĩa itekwĩrĩtwo. Nĩcio ndakararia na ndaciuma ndoiga ithuĩ nĩ tũkũigua kiugo, ithuĩ nĩ tũkũigua kiugo kiumĩte kanua-inĩ ka Ngai, ithuĩ nĩ tũkũigua kiugo kĩrĩa Mwathani ũrenda tũigue, na nĩ tũgũtuĩka kũgarũrũka na gũcenjio nĩkĩo. Mwathani nĩ twahoya na twagũcokeria ngatho o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mwonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mũrũ wa Ithe witũ karibu ũgĩtũrehera kiugo kĩa Ngai. Mwathani rogocũrĩra mũgeithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maitho ma mĩaraho gũkũ gwitũ nĩ thaa 7 na dakika 23 ya Amerika ya Mashariki o New York time. Ngai witũ nĩ mwega, nĩ mũhogeku, arĩa matũthikĩrĩirie kuma nja ya bũrũri, na niĩ ndamũnyita ũgeni na ndamũgeithia. Ngai witũ arorathima. Kwĩna ithomo nyingĩ mũno cirahunjia
kompiuta-inĩ na televisheni-inĩ no Ngai witũ nĩamũteithĩtie na akamũhotithia kũingĩra gĩthomo gĩkĩ gitũ kĩa Ebeneza kũhingũra ũrathima. Kristo nĩ mũriũku, Mwathani arogocwo, na Jesũ witũ ti mũkuũ. Nĩ ingĩenda kũina rwĩmbo tondũ rwĩmbo nĩ rwĩkagĩra andũ hinya. Nĩ njũĩ nĩtũinĩte nyĩmbo nyingĩ no nĩ ngwenda tũine rwĩmbo 106 nyĩmbo cia kũinĩra Ngai. Arĩa mena rwĩmbo rũrũ no tũine hamwe. Ndĩ thauti njega ya kũina onaniĩ, no ĩkorwo hihi ti njega ta yaku ndũkae kũmena, tondũ ĩyo nĩyo Mwathani aheire ndĩmũinagĩre nayo. Mwathani arogocwo. Reke tũinĩre hamwe rwĩmbo rũu. Mariamu nĩ aikaine hamwe na Jesũ. Munekaire hamwe na Jesũ akĩenda kũigua ũhoro wake, tondũ ũtugi wake akĩheo kwĩrira na nĩ gũikara o harĩ Jesũ. Na ndĩnyihie mũno arute ona niĩ, Mariamu nĩathire o harĩ Jesũ akĩruta wĩra mwega ma, akĩrehe maguta matuĩke ta mũhera, na niĩ nĩngũthiĩ o harĩ Jesũ. Wĩra wa Mwathani ona niĩ ndute, na mũthenya ũmwe rũcinĩ tene akĩona Mwathani na mũno, agĩcoka kwĩra na Mwathani nĩariũkĩte, na rĩu atĩ Jesũ arĩ na muoyo. Nĩ ũndũ wakwa mwene arĩho mwĩhia, ngũthiĩ harĩ Jesũ kwenda o mbere, ndĩmũmenye wega na ndĩmwĩtĩkie, ningĩ wĩra-inĩ wake nĩngagĩa na hinya ma, ndĩmũtungatĩre ndĩna wĩtĩkio, ningĩ gwake igũrũ ngamũkumagia. Mũthenya ũmũthĩ wambũrĩtwo tũkaririkanaga kana tũririkane ũrĩa Jesũ ariũkire, nĩ tondũ nĩaigĩte nĩagakua na acoke ikũrũke kwa ngoma na nĩakariũka na aice igũrũ athiĩ kwa Baba. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ kuuga maũndũ marĩa mothe Jesũ aragia gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũtahingire, na ũhoro wa kũriũka gwake nĩguo ũhũranagwo mũno nĩ andũ arĩa mareganaga na injiri, nĩ tondũ nĩmoĩ atĩ ũngĩkorwo gũkua kana kũriũka gwake nĩ kwama, ũguo injiri nĩ ama. Na nĩkĩo ũhoro wa kũriũka gwake ona hĩndĩ ĩrĩa thigari cia Roma merirwo mathiĩ marangĩre mbĩrĩra, maheirwo mbeca nyingĩ mũno makĩrwo na muge atĩ nĩmũkomire. Mwathani arogocwo. They were confessing to a crime. Mũthigari ndagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Ndagĩrĩirwo gũkoma, no maigire nĩtũkuoya mbeca nĩgetha tũhenanie atĩ nĩtũkomire na twĩ toro, arutwo ake moka na mwaiya Jesũ. Na nĩtondũ nĩkoretwo ĩkĩhunjio mũno, no mũthenya wa ũmũthĩ ndĩragũkũririkania atĩ Jesũ nĩ mũriũku o ta ũrĩa augĩte, na nĩaumĩrĩire atumia arĩa marĩ kuo, a Maria na Susana, ona andũ metagwo Cleopa, ona Petero na arutwo arĩa angĩ. Na he hĩndĩ ĩmwe mũrutwo ũmwe wake wetagwo Toma atarĩ ho, na aigua atĩ Jesũ nĩ mũriũku nĩaigire gũtingĩhanĩka ũguo, tondũ onake nĩaiguĩte kĩhunjio kĩa mwena ũrĩa ũngĩ, nĩarĩkia gũthangania, tondũ we mwenyewe ndetĩkagia atĩ Jesũ no ahũrirwo na acoke ambo mũtĩ igũrũ na akue gĩkuũ kĩa njono. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda twĩcirie ciugo thĩinĩ ibuku-inĩ rĩa Akorintho wa mbere mũrango wa 15 kamũhari 3 nginya 7, na ndigũthoma nĩ tondũ wa mahinda, no nĩ ngwenda wĩcirie ũhoro wa maũndũ macio, ũcoke ningĩ wĩcirie ũhoro wa Mathayo 22 kamũhari ka 23 nginya ka 33. Mathayo
22 23 nginya 33 hau nĩ hĩndĩ ya Jesũ akũrire Asadukai mamoria Jesũ atĩrĩrĩ, ĩra gũkũriũka nĩ atĩa? Mwathani rogocio hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ makiuria Jesũ, nĩ kwarĩ mũndũ warĩ na mũtumia warĩ na mũthuri, na mũthuri ũcio agĩkua, mũrũ wa nyina amũthambia nake agĩkua, ũcio ningĩ wa athambire angani andũ a ikũmi nĩguo, na finally wa mũico agĩkua. Rĩu Asadukai marĩ na kĩũria kĩa bata mũno, moria atĩrĩrĩ, twakinya matu-inĩ nĩ tũkarũa tũkĩrũĩra mũtumia. Mwathani rogocio Jesũ akĩmũrora akĩmera aca, twakinya kũu rĩ, tũkaheo mĩĩrĩ ĩngĩ ĩtaharĩirie na mĩĩrĩ ĩyo ya kũbutha, na mĩĩrĩ ĩrĩa tũgakorwo nayo nĩ ta mĩĩrĩ ya araika, na mĩĩrĩ ĩyo ya araika ndĩgakua na ndĩkarwara na ndĩkahũta na ndĩkanyota, ndĩgakũra, ndĩkarwara, ndũgakorwo na meciria maingĩ, ndũgakorwo gwĩthikĩra, gũtirĩ wasiwasi, tondũ wakorwo na mwĩrĩ wake ta wa mũraika. Na ndĩtona nĩ ahĩngĩcire ningĩ Asadukai nĩ tondũ matĩciragia ũguo. Na hĩndĩ ĩmwe Jesũ hĩndĩ yathire gũcerera mũrata ũmwe wake wetagwo Lazaro, ũrĩa marĩ ndũgũ mũno nake, na ningĩ nĩ marĩ ndũgũ ona mwarĩ wa nyina wetagwo Maria na Marita. Mũthuri ũcio wetagwo kana mwanake ũcio wetagwo Lazaro nĩ akuire, na Jesũ nĩ atũmanire akĩragwo atĩ Lazaro nĩ mũrũaru, no Jesũ akĩrega akũria gũthiĩ kũmuona, tondũ nĩ amenyete ũndũ ũmwe atĩ nĩwe kũriũka na nĩwe muoyo na nĩwe kĩ ũhoro ũrĩa wa ma. Mwathani rogocio erwo Lazaro nĩ mũrũaru, na nĩ handũ hatarĩ hanene mũno, nĩ handũ angĩathire magũrũ ta mathaa ta matatũ ũguo na akinye kwa Lazaro. No tondũ kuma Bethany nginya Jerusalemu harĩa Jesũ arĩ ti hanene mũno, no Jesũ atũmanire kiro ngiwire kuoya Jesũ mũrataguo Lazaro nĩkĩ nĩ mũrũaru. Aikarire ethiĩ na mbere gwĩka maũndũ marĩa ekaga, tita ũndũ wathiĩ na mbere, na akĩra andũ atĩrĩrĩ arĩa matũmĩtwo, Lazaro ndakuĩte, nĩũkomete atĩa? Akomete. Na hĩndĩ ĩyo ĩrĩ ũguo rĩ, o hĩndĩ ĩyo Lazaro agĩkua, no ngĩririkana kana ũngĩkorwo nĩ ũĩ mũtugo wa andũ hau hetagwo Middle East na nĩ wa Ithĩramu, mũndũ agĩkua ũmũthĩ athikagwo hĩndĩ o ĩyo kana mũthenya ũyũ ũngĩ. Rĩu Lazaro akua makĩrutwo nĩ gũkua he bata wa gũtiga tũgĩtũmanĩra Jesũ reke tũmũthike. Rĩu athikwo macakaya makĩanjĩrĩria, rĩu andũ magĩgĩcakaya nĩ kĩrĩro, mwanake witũ Lazaro ndarĩ ho na Jesũ akona arĩ gũkũ, rĩu ndangĩrakuire. No Jesũ akĩreka matukũ maigana mathire, na Jesũ hĩndĩ ĩrĩa akinyire mũciĩ wa Lazaro, erire mwarĩ wa Lazaro wetagwo Marita na Mary atĩ nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo, mũndũ wothe wĩhokete niĩ ona akua no agatũũra muoyo, na mũndũ wothe wĩ muoyo na akehoka niĩ gũtirĩ agakua. Mwathani rogocio atĩ nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo. Ũguo nĩguo Jesũ atũririkania, na to andũ angĩ ariũkirie, nĩ acokire o we mwenyewe akĩriũka. Mwathani rogocio. No tũtanakinya ũhoro wa kũriũka kwa Jesũ, nĩ ingĩenda wĩcirie ũhoro wa mbara Jesũ ahũrirwo. Ahũrirwo mbara ĩtahuanaga mbara. Ũririkane hĩndĩ ĩrĩa ũririkane harĩa mũcakaya wa Jesũ kana macakaya ma Jesũ manjĩrĩirie, nĩ wona marĩa gĩathĩ kĩrĩa kĩarĩ kĩa mũico kĩa hwaĩ-inĩ, kĩrĩa kĩarĩ kĩa Bathaka o ta ũrĩa Mutha athanĩte, tondũ thutha wa thikũ igĩrĩ nĩ gũkorwo na gĩathĩ kĩa Bathaka, na nĩkĩo gĩathĩ kĩu kĩa Bathaka nĩkĩo gĩetagwo Thabatũ. Koguo thĩinĩ wa kalenda ya Ayahudi, okorwo nĩ ta thigũkũ ĩrĩa ĩtagwo thigũkũ yetagwo Bathaka, yetagwo Thabatũ, onoguo nĩ Bathaka yetagwo Thabatũ, tondũ nĩ mũthenya mũnene wa gũcelebrate kana wa gũkũngũĩra ona kũhurũka. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa Jesũ atuĩkire nĩ ambũo, mũthenya ũngĩ tondũ warĩ wa Bathaka nĩ mũthenya wa Thabatũ mũnene, no makangĩacũrũrio mũtĩ igũrũ ndakae gũthahia mũthenya ũcio, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩthahu ta kĩimba gĩgũkorwo gĩcurĩtio handũ tondũ nĩ gũthahia mũthenya ũcio. Koguo hĩndĩ ĩrĩa Jesũ arĩkirie kũrĩa irio ciake cia mũico kana gĩathĩ gĩake kĩa hwaĩ-inĩ kĩrĩa gĩtagwo Last Supper,
nĩathire na njenje kũhoya na twĩragwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa ahoyaga anjĩrĩirie gũtatia thigino yarĩ na thakame yake yarĩ na thigino. Na andũ arĩa mathomete ũhoro wa medicine nĩ mũĩ atĩ mũndũ angĩkorwo nĩ ena mental ĩtagwo na gĩthũngũ extreme anxiety kana mental anguish, nĩ he tũmĩkiha tũthiaga tũgatũrĩka tũrĩa tũkoragwo harĩa hetagwo sweat glands kana harĩa thigino yumaga, tũmĩkiha twa thakame tũgatuĩka nĩ tondũ wa kũmaka, ũkamaka nginya tũgatuĩka. Na andũ angĩ mangĩmaka haya angĩ mathiaga makagĩa stroke kana makagĩa na mũrimũ wa ngoro. No Jesũ anjĩrĩirie gũthigina thakame. Ũguo nĩ tondũ nĩamenyaga atĩ nĩkuhĩrĩirie na nĩamenyaga maũndũ marĩa egũtũngana. Na kuma hĩndĩ ĩyo anjia kũhoya arutwo ake arĩa marĩ nao handũ ha mahoe tondũ marĩ mawonaga ta niĩ kana tawe, handũ ha mahoe tondũ kwarĩ ũtukũ mathire gũcũnga. Na Jesũ akĩmwĩtĩrĩria mũtingĩigua narĩ ndagĩka ĩmwe. Akĩanjĩrĩria kũhoya rĩngĩ, akĩhoya nĩguo mũndũ gwĩtwo Judas mokire na akĩrĩa na makanga na mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene moke manyite na athuri a kanitha moke manyite Jesũ. Na hĩndĩ ĩyo nĩtugaga atĩ Petero nĩarutire rũhiũ eka atĩa, agĩcurũria gũtũ kwa ndungata ĩmwe kana karĩa kamũthigari kamwe karĩ na andũ acio. No Jesũ akĩmwĩra aca, mbara ĩno tũrarũa ndũragwo na gĩthemba kĩrĩkũ? Ndĩrũagwo na gĩthemba kĩu. Cokia rũhiũ rwa njora na akĩhonia kamwana kau karokĩte kamũma kau gokĩte na thigari icio ingĩ. Na Jesũ agĩthiĩ agĩkunya gwake gũthagwo akagũthwo ngome, akagũthwo mahati, akagũthwo iteke rĩa kĩmanina rĩa kĩmanyoko, akĩrwo warĩtwo tha wĩ Ngai. Rĩu agĩthiĩ akĩharacagwo ũguo nĩ mũrĩ mwena mob justice. Mũrĩ ithe akamwĩcirika akagũthwo agaturwo maitho, agĩthiĩ akĩharacagwo mũno. Na nĩ ndungata ya Ngai na nĩ Ngai mwathani rogocwo. Agĩthiĩ akĩgũthagwo no akũgũthwo karigwo agacamũrwo nyahunyu we nĩwatuaga tondũ andũ acio marĩ na thĩna mũingĩ mũno na Jesũ. Tondũ ũngĩririkana andũ acio athuri na Afarisii, Jesũ gĩthomo kĩrĩa ahunjagia nĩ kũhunjũria ũrĩa mahunjagia. Ũririkane haha ũguo nĩ harĩ na interest marĩ nayo tondũ nĩmamenyaga ũyũ ũrĩa ararũmĩrĩrwo nĩ andũ angĩhunjagia hihi mwaka ũmwe kana ĩngĩ hihi gacaĩ gaitũ gaitĩka. Mwathani rogocwo. Na nĩkĩonaga andũ aingĩ hĩndĩ ĩyo ũkĩona andũ makĩrũa matirũaga tu tondũ wa kũrũa, no nĩ tondũ he kĩndũ mararũngucu kana he kĩndũ megũte. Na nĩkĩo ũcio marĩ na ruo rũingĩ ũguo nĩ tondũ Jesũ nĩahunjĩtie maũndũ marĩa mothe mahunjagia. Tondũ maũndũ marĩa mothe mahunjagia marĩ ma ũmũndũ matiumanĩte na Ngai. Na twĩragwo Jesũ nĩatwarirwo Pilato, magĩthiĩ makĩmũigĩrĩra atĩ nĩenda kũgarũra thirikari ya Roma, makiuga atĩ nĩrenda andũ mokĩrĩre thirikari matikarĩhe magoti, maheni maingĩ mũno. Na andũ makĩnjĩka tũiguĩte nĩtwaiguire ona nginya rĩngĩ nĩegũgarũria hekarũ, nĩ mũndũ ũtarĩ na njĩra ona nĩararumire Ngai. Mwathani rogocwo. Magĩthiĩ makĩheana mawĩra ma maheni. No Pilato hĩndĩ ĩrĩa na ndarĩ mũhonoku Pilato na ndarĩ Mũyahudi, arĩ Mũroma, athikĩrĩria rĩrĩa Jesũ oka. Wĩ mũthamaki wa Ayahudi. Jesũ oigire wega atĩa? Moiga. No hĩndĩ ya Herode amũririe, Jesũ nĩgũkira akire. Tondũ ũrĩa Herode nĩoĩ nĩ mũndũ wa kĩ? Nĩ mũrũ wa Ngai. Tondũ arĩ Mũyahudi. Haya. Kumana na hau ũguo orio ciũra nĩ Pilato. Pilato oige niĩ mũndũ ndionana na kĩ? Ena mene. Nĩatwarĩrwo Herode. Rĩu andũ ta atirĩtie ũmwe ndũkũndehera. Agĩtwarĩrwo Herode. Na akĩnengerana tũrũaga tũthiĩ Herode athiĩ mwĩkĩra mũkwara nake. Nake Herode aigua Jesũ nĩaroka aikena mũno tondũ ndakũmuona. Na agĩthiĩ na akĩmũũria we nĩ mũthamaki wa Ayahudi? Jesũ ndagũtumũkire. Tondũ ũrĩa nĩoĩ. No nĩ kĩũria kĩrĩa kĩragwo nĩ kĩa unafiki kana kĩa ũhinga. Na akiuga nĩahũrwo na acokerio Pilato nĩ tondũ agĩrĩirwo kũũragwo. Pilato hĩndĩ ĩrĩa athire agĩcokerio Jesũ,
Ame to do bodo dina na mahiti ari ne ko murekia na to do gede ki ga pataka to do ne rosu ke takia ari ya kia pataka na mamu ne ko ke yo bodo wani ni goda to ke bodo no botu yo kane te hidu iki to ti ko kate to ti ko muada ni apuo to ko da mo korora o hetuo moraga ni usio no evito haleluya mada ni robo kire de kiri giriate moraga ni nere Baranaba ni wetu huyu sio wetu mungajire oto tiko muada na tokodo yobo no fer Pilato adire akida bamu kwa tuenie da kama mudo dire kata digiorio akimira mutolere Herode na mwike mu kanoni dire dire hamona hiyo na Yesu ni ahundo barani na muno na ibokoja ahundo otro ahundo kiboko kireke kona jaja nikiboko Nika hunyo ya hunite ya nyakuju idato na nyakuju idato na hala mwisho ni na ja nita to nyoito kile hala mwisho ite tu na duano ate wana wangu do kibo ke muwe wona ke itira nyama inde ke mwisho ke mana nyama kuko aho ni foko ko mini dato na to kibo ke na ifoko idato chula se tara mwisho kamyo ido to na kenda akili kihoro guo na ko duza ko bona gata kame akila ta kame ni gimuno na ne ta wona gido ko prophet eta wo show to duza kame ne azira ne kyo dia ri to wa da menya ga ne ko horo na no atro mai do na horo do ati manjo ka ro na no ara bo na ko be ato ko ga makabudu ni ko aharasu na haya na modara fa ale do kuwe ade kate akabona na ni todo ni ahorito barane na muno he modu muiro waimeta ko kweta ko saili kati kula kweta bolepi wo kita ko la biashara ya kiki kule Jerusalem ona damine wara kwa digana bere no ale ho ni heka modu kairo ke ko madile magekate maekajita maekira kuja hapa sasa mro wa ga ko ke modara na neno neta weshirie kira yatumire mundu cio muiru bibi mweta amwe mweta foreigner kana mundu wa guka kana mundu toki ba muiru those apartment na kifoso kana akironom hakawekatia akuwe mudarapa wa Yesu ndo akuwe no mwana hodi da akuwe no mundu mwero no ne mundu muiru Utari na thina wadamine akelele wadamine ana tukutuku ya thira beku none akuithirio muthara wake na hindi mwisho ko ni mu madara ya kana yati adu no makuithagia mithara betari yao mwana ndiro gocu adu no makuithagia mithara betari yao no mwana adi kana yati to no makuire muthara wa Yesu ni rathime na no makinyiria muthara wa Yesu ha Yesu abiro ugo ni makona kirathimo ya kuidia Yesu mudarapa kumo tikana ko mo gesonoka ne ko mudarapa a Yesu o ko we moyo na no nyende weke research umenye kile tumire akuidio mudarapa o to ito miji kimono iyo tageta kuweta maida maya na Yesu na dili alisuju mutiku hare goroda na kumanda ita binyadha keda Nitro wane Biblia ate Yesu ni akuira kitagarita na ukihura andu makuri wothe na andu magimaka muno aria mogarite kuu to Jerusalemu kwagire nduma tiro mothe othe ginya thakenda na hindi ya monire uria wathie ginya mwana wa Yesu akaje kugoca Ngai mathani rogoci haleluya lakini mwya andu a Ngai uhoro wa ma ndungihota kuthiika kana kuhitha tondu manoyo ekarugama maheni makoragwo mena murio hindi uramathikiriria no maheni matituraga na matutiri makarugama Jesu ni athire agicuria mutharabai-ini na agicoka agitwarwo kuria kaburi karia kari ka muthuri wetagwo Jusufu wa Arimathea na hindi ya Jesu atwarirwo mbere-ini wa Jusufu itare dike mundu ungi mbere yo thigari ni ciathire na icikiuga mbere yo icinererwo
na thigari icirekio hau irangire mbĩrĩra na makiuga atĩrĩrĩ nĩ tondũ Jesu angĩriũka kĩhunjio kĩrĩa kĩngiumana na kũriũka gwake nĩ kĩnene mũno gũkĩra ihunjio iria ciothe anahunjia. Mwathani rogoco na nĩkĩo thigari ciathire ona tũtiragwo nĩ thigari cigana no tũragwo thigari nyingĩ nĩcio cirangire mbĩrĩra na cirangire mbĩrĩra andũ a thikũ ithatũ tondũ nĩ mamenyaga nĩ igĩte atĩ wega egũikara mbĩrĩra-inĩ thikũ ithatũ rĩu no maka magakorwo me hau ũguo agĩthiĩ gwĩteithia kana agĩthiĩ toro angĩ nĩ maroka ũguo nĩguo matũrĩte mekaga. No mũthenya wa gatatũ rũcinĩ tene Jesu nĩ ariũkire. Mwathani rogoco o tũrĩa handĩkĩtwo maandĩko-inĩ atĩ nĩ agĩkorwo rungu rwa thĩ kana kũu kwa ngoma kana kũu kwĩ nduma matukũ matatũ na matukũ thikũ ithatũ ũtukũ na mũthenya. Na Biblia ĩgatwĩra atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ariũkire arĩa mambire kuona Jesu e mũriũku nĩ atumia. No Jesu atanariũka reke tũcoke haha thutha hanini, thigari iria ciarĩ hau cikĩrangĩra twĩragwo atĩ ciathire ikinyitwo nĩ tarĩ toro mũnene mũno cikĩonire ũndũ na mũraika agĩũka na akĩheria ihiga rĩu na Jesu akiuma na agĩthiĩ kũrĩa Jerusalemu kũrĩa athiĩ agĩcemania na andũ metagwo Cleopa na Salome na Marita ona Mary Magdalena na agĩcoka agĩcemania na Petero. Na mũthenya wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũraririkana kũriũka kwa Jesu tondũ Jesu nĩ ariũkire nĩ gũtuonia atĩ wĩtĩkio witũ kana kĩrĩgĩrĩro witũ nĩ kĩrũmu. Arĩa matakoragwo marĩ akristiano kĩhunjio kĩao gĩthiragĩra mbĩrĩra. Mwathani rogoco no kĩhunjio gĩa kristiano nĩ gĩthiaga mbere ya mbĩrĩra nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ ona mũndũ akua no geka atĩa no akariũka tũrĩa Kristo ariũkire. Na twĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ ona ithuĩ rĩrĩa tũkahurũka nĩ tũgacoka tũriũke na tũheo muoyo ũtagathira nĩ tondũ nĩ twĩtĩkĩtie Kristo. Ũguo ĩkorwo we hĩndĩ ĩrĩa ũkorwo ũgĩtungatĩra Ngai maũndũ marĩa ũkoragwo wĩrĩgĩrĩire nĩ ma mahinda maya wĩtĩkio waku nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũwĩciria rĩngĩ tondũ kĩhunjio gĩa Kristo nĩ kĩa beyond the grave kana nĩ kĩa mbere ya mbĩrĩra atĩ wona wamwĩtĩkia na wamwĩhoka ona wona wakua no ũgatũra muoyo. Mwathani rogoco na tondũ Jesu witũ nĩ ariũkire onawe na niĩ nĩ tũkariũka nĩ tondũ wa kũmwĩhoka na wona twakua twariũka-rĩ nĩ tũkaheo muoyo wa tene na tene. Na ĩkorwo nĩ ũkoragwo ũreganĩte na Kristo kana ũreganĩte na watho wake kana na uge wake nĩ ũgatuĩka wa gũtuĩrwo ciira. No nĩ kĩhunjio gĩakwa kĩa ũmũthĩ kana ndũmĩrĩri yakwa ya ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ andũ arĩa othe metĩkĩtie Kristo maigue mena hinya na magĩe na thayũ nĩ tondũ Kristo nĩ ariũkire na wona twamũrũmĩrĩra nĩ tũkariũka na ithuĩ na nĩ tũkona muoyo ũrĩa ũtagathira nĩ tondũ ũrĩa watwĩrĩire muoyo atwĩrĩire kũriũka na nĩ niĩ muoyo. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akariũka nĩguo akanjĩrĩria muoyo wa tene na tene. Muoyo tũratũra nĩ ũgathirĩra harĩa mbĩrĩra-inĩ no kuma mbĩrĩra-inĩ gũthiĩ na mbere nĩ ũcio nĩ gwĩtagwo muoyo wa tene na tene. Tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ atĩ wona wetĩkire Kristo hĩndĩ ĩyo wetĩkia Kristo hĩndĩ nĩguo waheo ũhoro wa nginya muoyo wa tene na tene tondũ ona hĩndĩ ĩyo wakoma mbĩrĩra-inĩ Biblia ndiugaga atĩ nĩ gũkua ũgakua no ĩugaga nĩ gũkoma ũgakoma na hĩndĩ ĩrĩa Jesu arĩcoka rĩa kerĩ nĩguo ũkariũka na nĩ ũkaheo muoyo wa tene na tene. Koguo reke tuge na hinya andũ a Ngai ariũ na arĩa ithe witũ tũmenye atĩ Jesu witũ ti mũkuũ muoyo. Mwathani rogoco o ta ũrĩa atwĩrĩte hĩndĩ ĩrĩa arĩtũraga hamwe na ithuĩ atĩ nĩ agakua nĩ arĩkua nĩ arĩikũrũka kwa ngoma nĩ akarũa na ngoma nĩ akohora arĩa othe mohetwo nĩ roho wa gĩkuũ na amohore na arĩkia kũmohora arĩa othe metĩkĩtie nĩ magatuĩka atĩ nĩ magakorwo marĩ ohuru nĩ magakorwo me free nĩ magakorwo me huru. Mwathani rogoco nĩ magakorwo marĩkĩtie kuohorwo nĩ ũcio wohoranaga
na matikoho hĩndĩ ĩyo tũmamaga mohoretwo tene na tene. Kwa mũthenya wa ũmũthĩ reke tũcanjamũkĩra tũkene nĩ tondũ Jesũ witũ nĩ muoyo, ti mũkuũ, muoyo. Haleluya. Jesũ witũ ti mũkuũ, muoyo. Jesũ witũ ti mũkuũ, Jesũ witũ nĩ ndũrĩ mũkuũ muoyo. Nĩ wega nĩ tondũ watũririkania atĩ nĩ ũgĩcoka na rĩu tũhe muoyo. Ona hĩndĩ ĩrĩa tũrĩtuĩka kũrĩkia rũgendo rũrũ tũtũraga gũkũ thĩ, tũhurũke nĩ ũgacoka ũtũriũkie o ta ũguo warĩũkire, na ũtũhe muoyo ta ũcio ũkoragwo naguo wa gũtũũra tene na tene. Tũteithie kwĩigua na gũikara ta kiugo gĩaku Ngai, nĩgetha hĩndĩ ũgĩcoka ũrĩkora andũ meiguĩte. Arĩa othe Mwathani tũnyitanagĩra nao, ũngĩteithia o ũmwe wao Ngai. Arĩa othe megwetaga rĩĩtwa rĩaku Ngai, ũngĩmateithia gũikara meiguĩte, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa marĩkoma mũiguĩire nao, nĩgetha makariũka na maheo muoyo ũtagathira. Nĩ wega nĩ tondũ mũtugĩre wĩ mwega, nĩ wega nĩ tondũ nĩ kũriũkana nĩ muoyo, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũhoro ũrĩa wa ma, nĩ wega nĩ tondũ Mwathani ndũgarũrũkaga, nĩ wega nĩ tondũ hamwe na ithuĩ ona gwata mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega gũtũiguĩra tha ona gũtũcerera o ũmwe witũ Ngai, na gũcemania na mabataro mothe ma andũ aku nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo hamũcokia ngatho. Amen. Nĩ tondũ Pastor Ben nĩ egũka atũtongorie gĩcunjĩ kĩngĩ, maita manĩ ngũmũre na nĩ ngwĩ Pastor Ben nĩgetha atuĩke wa gũtũtongoria gĩcunjĩ kĩa ngwatanĩro ya therũ. Karibu sana Pastor Ben gũtũtongoria gĩcunjĩ kĩngĩ kĩa Holy Communion sana ngwatanĩro ya therũ. Thank you. Jesũ muoyo, muoyo, Jesũ muoyo, muoyo, Jesũ muoyo, nĩkĩo tũraina nĩ tondũ atĩ muoyo. Tũraga thĩinĩ wa kanitha, agatuca mega magathira, kanitha ũkarũgĩra Jesũ, nĩkĩo tũraina nĩ tondũ atĩ muoyo. Muoyo, Jesũ muoyo, muoyo, Jesũ muoyo, muoyo, Jesũ muoyo, nĩkĩo tũraina nĩ tondũ atĩ muoyo. Atonyaga thĩinĩ wa tumia, agatuca meya magathira, tumia makarũgĩra Jesũ, nĩkĩo tũraina nĩ tondũ atĩ muoyo. Muoyo, Jesũ muoyo, muoyo, Jesũ muoyo, muoyo, Jesũ muoyo, nĩkĩo tũraina nĩ tondũ. Haleluya. Jesũ witũ muoyo, nĩ twahunjĩrio na twerwo Mwathani Jesũ muoyo. Ndakuĩte rĩrĩa thikũ ciakinyĩte andũ magakira mageciria Jesũ nĩ mũkuũ na nginya ũhoro wake nĩ wathira. Jesũ arĩ o muoyo. Mwathani arogocwo. Mahinda marĩa gwakinyĩte mũthenya wa Jumaa na wa Jumamothi, kwarĩ na nduma nene mũno na kwarĩ na guoya mũingĩ mũno. No mũthenya wa Kiumia rũcinĩ no wakinyire, Mwathani arogocwo. We nawe wĩna thĩna ũreciria atĩ thĩna nĩ ũgũtũrĩrĩire mũno, ririkana atĩ Jesũ muoyo na wamwĩtĩkĩria tonye thĩinĩ waku. Toguo tũkwarĩtie hau kabere ũhoro wa arutwo arĩa mathiaga Emau matiamũmenyaga, no kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ marĩa mũgate nao makĩmũmenya, makĩhingũka maitho. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrĩe mũgate na nĩgetha tũhingũke maitho. Mũririkane atĩ atũmwo acio magĩthiĩ Emau, Jesũ kiugo kĩa Ngai kiugaga mahanire tarĩ kũhĩtũka arahĩtũka, na akĩhĩtũka nĩ tondũ Jesũ ndetwaraga handũ na hinya. Ona Ngai ndangĩkwĩmenyithia na hinya. Kwoguo rĩ, mũndũ nĩ gũka okaga kwĩ Jesũ tondũ nĩ ũrenda, makĩmũringĩrĩria nĩguo kiugo kĩa Ngai kiuga.
makĩmũringĩrĩria atonye ta wĩciria korwo matiamũringĩrĩirie atonye no kũhĩtũka angĩahĩtũkire na morwo nĩ ihinda rĩu na ithuĩ nĩ tũroria atĩ nĩ ũgwĩtĩkĩria Mwathani Jesũ atonye. Jesũ arakwĩra nĩ kũhĩtũka arahĩtũka nĩ ũkũmwĩtĩkĩria atonye nĩ ũndũ wetĩkĩria Mwathani Jesũ gũtonya nĩ wenda gũkwĩra wega atĩrĩrĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũgũtuĩka mũthenya wa kwambĩrĩria kwa maũndũ marĩa manene ũgũtũngana namo mũtũrĩre-inĩ waku. Tũkĩrĩa gĩathĩ gĩkĩ nĩ ndĩraigua hinyĩrĩirio mũno atĩrĩrĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ meciria maitũ akorwo nĩ tũkũhingũka na akorwo nĩ tũgwĩtĩkĩria Mwathani Jesũ oke atonye oke arĩanĩre na ithuĩ oke atuĩke nĩwe tũkĩenyũra mũgate ũyũ nĩ Jesũ maũndũ marĩa me mũtũrĩre-inĩ waku nĩ megũcenjia. Kwĩ maũndũ mekũgarũrũka kwĩ maũndũ wanageria gũcenjia we mwenyewe makĩrema nĩ mekũgarũrwo rĩu nĩ kiugo kĩa twarĩa mũgathe gĩathĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩmenye kĩrĩa kĩratũma tũrĩe ũmenye Mwathani Jesũ na ndũgacoke na thutha atĩ Mwathani nĩ egũkũhingũra maitho na nĩ ũkuona kĩrĩa arenda wone onokorwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ũtũraga thĩinĩ waku nĩ ũkũmenya atĩ mũrimũ ũcio nĩguo ũmwe wahũrĩirwo iboko icio twerwo 39 irĩ njanga na ciahũrirwo nĩgetha ithuĩ tũhonage. Mwathani agĩthecwo mbaru ciake akiuma maĩ na thakame na nĩgetha tũtheragio nĩ maĩ macio. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkũrĩa gĩathĩ na nĩ ngũria mũhunjia arũgame na gĩathĩ haha arĩa me kĩgongona-inĩ nĩ gũcoka ndĩmwĩra tũgwĩka o mũndũ anyite gĩathĩ gĩake na we wĩ mũciĩ o nawe ũnyite gĩathĩ kĩrĩa wĩ nakĩo kana nĩ gakima kana kĩrĩa wĩ nakĩo ũnyite na guoko nĩ tondũ twarathimithia gĩgũtuĩka mwĩrĩ wa Jesũ ũrĩa tũkũrĩa hamwe. Nĩ ngwamba kũria Pastor Kĩguro arathimithie elements icio kana indo iria tũkũrĩa nĩgetha njoke ndĩmwĩre hau hangĩ. Reke tũhoe. Ngai mwega na mũtugire tũkambĩrĩra yaku tũkehĩndĩ ici Mwathani nĩgetha ciamũre watũgire Mwathani higa tũcemanagie icio tũkire tũrakũgoca na twakũhoya tũkaririkana gĩkuũ kĩa Jesũ Kristo mũtĩ igũrũ ũrĩa mwĩrĩ wake watuĩke wa kunangwo na kũnyũra nguo nĩgetha tuĩke a kuona ũhonio na thakame yake ĩgĩtuĩka ya gũitĩka nĩgetha tũtuĩke a kuohorwo na kuoherwo mehia. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda maya Ngai thiĩ na mbere na gũtũkirĩra mehia kũrĩa guothe tũkorwo tũgĩkwĩhĩria Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku mũnene nĩgetha Mwathani tũgĩkorwo tũkĩiguithanio nawe nĩ tondũ wa thakame ĩitirwo mũtĩ igũrũ tũkĩrĩrio ici Ngai tũgĩkũria Mwathani ũcirathime na ithuĩ tũrathime ona tũkĩririkane kuuga Kristo Ngai ũgĩthiĩ na mbere na gũtũtheria meciria maitũ na ngoro citũ nĩgetha tuĩkĩre Mwathani tũgwetereire na mana ti itherũ hĩndĩ yothe tũkorwo tũgĩgũtungata nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ twanacokia ngatho. Amen. O mũndũ nĩ oke oe gĩathĩ nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa tũgwĩka. Ndamũthaitha athuri na atumia anake na airĩtu ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ rowe kuga mũndũ nĩetuĩragie. Mahinda marĩa ũkũnyita mũgate ũyũ ũnyite mũgate nĩ ngwenda ũrore mũgate ũcio na ũrore mũgate ũcio ũririkane atĩ wendo mũnene Jesũ arĩ naguo akĩambwo mũtĩ igũrũ. Ũririkane mwĩrĩ ũyũ wainangirwo nĩ ũndũ waku wahũrirwo iboko irĩ njaga nĩ ũndũ waku na ũrorete mwĩrĩ ũcio ũguo nĩ ngwenda gũthoma ciugo ici tondũ wa ũguo rĩ mũndũ o wothe ũkũrĩa mũgate ũcio kana akanyuĩra gĩkombe kĩu kĩa Mwathani ũrĩa gĩtagĩrĩire rĩ no atuĩke nĩ kwĩhia ehĩtie mwĩrĩ wa Mwathani na thakame yake. Mũndũ nĩ ambage gwĩtuĩria wega amenye ũrĩa atariĩ na arĩkia gwĩka ũguo rĩ arĩe mũgate ũcio na anyuĩre gĩkombe kĩu tondũ rĩrĩa mũndũ ũrĩa ũkũrĩa na kũnyuĩra ategũkũrana wega ũrĩa mwĩrĩ ũcio ũtariĩ nĩ cira ekwĩigĩrĩra akĩrĩa na akĩnyua ũguo. Ũhoro ũcio nĩguo ũtũmaga
andũ aingĩ anyu makoragwo mamosete na magaikara ta marwarĩte. Ningĩ arĩa makomete ti anyinyi, no rĩrĩa tũngĩkoragwo twĩtuĩrĩtie ithuene tũgagĩkũrana ũrĩa ũtariĩ-rĩ, tũtingĩtuĩka a gũcirithio. Ndĩrenda ũrore mũgate ũcio na ndagĩka ĩmwe ũĩre Jehova acũthĩrĩrie ngoro yaku na acũthĩrĩrie mahinda maya ũrathi kũrĩa mũgate. Ũngĩkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩngĩtũma ũrĩe kĩrumi, ũngĩkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩngĩtũma mwĩrĩ waku ũikare ta wĩ mũrwaru, ũngĩkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩngĩtũma mwĩrĩ waku ũmoce, ihinda rĩrĩ cũthĩrĩria mwĩrĩ wa Jesũ na cũthĩrĩrie Mwathani agĩkwĩra atĩ ndũnangirwo na ngĩhũrwo mahĩtia nĩgetha woherwo. Na ũndũ ũrĩa wothe ũngĩhera Mwathani Jesũ aroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana atĩ nĩegũkuohera nĩ ũndũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu. Rekei o mũndũ atware mbere ya Ngai. Waririkana mwĩrĩ ũcio nyitĩte, hinga maitho wone mwĩrĩ wa Mwathani Jesũ. Hinga maitho wone gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ahũrwo mĩnjerendi. Hinga maitho ũrore wone kĩrĩa gĩatũmire ahũrĩrwo mĩcumarĩ. Hinga maitho wone kĩrĩa gĩatũmire ekĩrwo ngũbia ya mĩigua. Hinga maitho wone kĩrĩa gĩatũmire athecwo mbaru ciake. Hinga maitho wone kĩrĩa gĩatũmire Jesũ oige ũhoro nĩwathira. Na rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ hoya wĩneane kwĩ Ngai, wĩneane kwĩ Ngai nĩ ũndũ nĩ mwĩhokeku. Wendana mũndũ nĩwega kwĩhokeka, nowe Mwathani Jesũ nĩ wa kwĩhokeka tene na tene. Mwathani rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, Mwathani rĩĩtwa rĩaku rĩrokumio. We mũthingu na wa kwĩhokeka, we gũtarĩ na ũngĩ ũhana tawe Jehova. Atĩ mũthenya ũyũ nĩ kunangwo wainangirwo, mũthenya ũyũ nĩ mwĩrĩ waku wahũrirwo iboko-inĩ Jehova. Mũthenya ũyũ Ngai waku ũgĩkĩrwo ngombe ya mĩigua. Oi mũthenya ũyũ Jesũ witũ ũgĩtuĩrwo matarĩ, ũgĩcoka mũthenya wa kiumia ũkĩriũka. O ta ũrĩa waigire ũhoro nĩwathira Mwathani, ũkiuga tũrĩage mwĩrĩ ũyũ nĩgetha tũririkanage ũrĩa wekire mũtharaba-inĩ Mwathani. Mũthenya wa kiumia rũcinĩ Ngai wakwa, mũthenya wa kiumia Ngai wakwa, ũrĩa wariũkire na nĩgetha ũkiuma kũrĩa akuũ, ũrĩa wonanirie atĩ mĩcumarĩ Ngai witũ ndĩrĩ na hinya, ũrĩa wonanirie atĩ mĩigua ndĩarĩ na hinya Jehova. Rabazakaya Rama Rekanda Rabazokai Masairi Kaya Rama Reko Shatria Zairi Kaya Rama Zairi Ba. Mwathani Ngai wakwa mũndũ wothe ũnyitĩte mũgate ũyũ Ngai, ndamaneana moko-inĩ maku Ngai. Nĩ kũratha ndĩraratha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi atĩ marĩ ũyũ Ngai nĩ gũkũgĩa na ũgarũrũku Ngai. Marĩa mwĩrĩ maitho mao nĩ mekũhingũka Mwathani, maitho mao mana thĩinĩ Baba nĩ mekũhingũka. Marĩa mwĩrĩ ũyũ Ngai wa Isiraeli ona gwata Jehova Ngai wakwa mĩrimũ ĩrĩa ĩ mwĩrĩ-inĩ wao Baba, mũthamaki nĩ kũhona Ngai, nĩ mũrimũ wothe Ngai wakwa nĩ warĩ mĩnjerendi-inĩ ĩrĩa wahũrirwo. Iboko icio wahũrirwo irĩ njega Mũrungu mwega, mĩrimũ ĩyo nĩ yarĩ kuo Ngai. Na rĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndarĩria mĩrimũ ya cukari, nĩ ndarĩria mĩrimũ ya thakame, nĩ ndarĩria mĩrimũ ĩrĩa yothe ĩngĩtwo na nĩ ndarĩria mĩrimũ ya korona, noiga yothe ĩrĩ rungu wa magũrũ ma Jesũ. Mahinda marĩa Jesũ witũ aitirwo mũtharaba-inĩ, rĩrĩa ahũrĩrĩirwo mĩcumarĩ, Mwathani Ngai wakwa yothe nĩ yataranĩirio hau. Na nĩkĩo ndauga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twahonio. Ndoiga guoya wa korona nĩ tũrĩ thĩinĩ rĩngĩ. Ndandikĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa kuohorithio, kũrĩa tũngĩkorwo tuohetwo nĩ mũcukani, kũrĩa tũngĩkorwo tuohetwo meciria ona njĩra-inĩ citũ ciothe. Nĩ ndaria na ndoiga tũrĩohore tũkĩrĩa mũgate ũyũ, nĩ ũndũ Jesũ oigire atĩ naguo ũtukũ ũcio wakunyanĩirwo, Jesũ nĩ woire mũgate na warĩkia kũũcokeria Ngai ngatho, ũkĩũrathima ũkiuga atĩrĩrĩ, oyai mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu. Ĩkagai o hĩndĩ ciothe
rĩrĩa mũrĩorĩaga nĩgetha mũndirikanage na rĩtwa rĩa mũgate ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Mwĩrĩ wa Jesũ. Hallelujah. Ningĩ ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanage. Na rĩu tũkũnyua gĩkombe gĩkĩ gĩa thakame, ũkĩnyua gĩkombe gĩkĩ nĩ ndĩrenda warĩrie mwĩrĩ waku, nĩ ndĩrenda wĩre mwĩrĩ waku atĩrĩrĩ atĩ we no thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Na rĩu ngĩnyua thakame ĩno ndĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, thakame ĩno nĩĩgwĩka maũndũ merũ thĩinĩ wakwa, thakame ĩno nĩĩkũhonia, thakame ĩno nĩĩkũnjarĩrĩria, thakame ĩno nĩĩgũngũra, thakame ĩno nĩĩgũkania magongona mothe marĩa mangĩaria igũrũ rĩa ciana ciakwa, igũrũ rĩakwa niĩ mwene, igũrũ rĩa wĩra wakwa, igũrũ rĩa andũ aitũ. Thakame ĩno nĩĩkwaria nĩ ũndũ nĩyo thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Na rĩu thakame ĩno twamĩnyua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Thakame ya Jesũ. Hallelujah. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho. Ngai wakwa nĩ ndarathima andũ aku Mwathani. Mwathani nĩ kũrathĩra ndamarathĩra maũndũ mega Mwathani. Nĩ ndaria maũndũ manene thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ. Nĩ ndaria maũndũ manene thĩinĩ wa mweri ũyũ. Nĩ ndaria maũndũ manene thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Maiga marĩthiaga marĩ ahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Guoko gwaku Ngai nĩ kũrĩ magĩaga mbere Mwathani. Wega waku nĩguo ũrĩ matongoragia, naguo riri waku nĩ ũrĩ moimaga thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ ndaria atĩ nĩ marĩtĩkĩrĩkaga kũrĩa guothe marĩthiaga, nayo mĩrimũ na njwari na njoi ciothe nĩ ndaciĩtithia thakame ya gatũrũme. Ĩno ĩkĩrĩte maũndũ mothe, ĩno ĩkĩrĩte magongona ma njino, ĩno ĩkĩrĩte magongona ma mbũri na ma ng'ombe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nake marathimithia andũ aigana nĩahonie arĩa Ngai witũ mena thĩna ona wa kũiguana na andũ ao. Nĩ ndaria ngwatanĩro njetheru thĩinĩ wa mĩciĩ yao, nĩ ndaria kĩgongona kĩerũ thĩinĩ wa nyũmba ciao, nĩ ndaria kĩgongona kĩerũ meciria-inĩ mao. Nakĩo kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩamomora magongona marĩa mangĩ mothe marĩa manaria thĩinĩ wao na mĩtũrĩre-inĩ yao. Twacokia ngatho na twakũrathima makiumagararia nao ona makĩhũndũranaga nao. Nĩ ũndũ twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ twahoya twacokia ngatho. Na rĩu wega Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega.